Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Niĩ ti kuma ndaumire. Nĩ kũnyingata anyingatire. Akĩhũrĩra maitha na akĩmwĩra ndekwenda ndakũnyenda. Na kĩnjĩra ndikathi kũu rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanitha. Ũguo ndauma kanitha rĩ. Ndakorire report. Ndatigire wĩra 2016 mweri wa kana. Ai juzi tu? 2016 mweri wa kana. Tondũ nĩ ndakiona ndĩndagia mũndũ. Ndagia mũndũ. Koguo mũndũ agĩa wĩra, mũndũ amba gũtiga wĩra. Kaigũre makosa. Rĩu wĩkĩre mũgambo wa DJ Afro. Makosa. Mũndũ ũcio maũndũ marĩa ni agereirie hell itself. Na twathiaga. Kai, mimi mpaka nimegogewa na my best friend. Niligongewa. How? Na my best friend. Ona giona nyamu ino no. Ona muthuri wake. Nioi. Wife yake alinigongea. Personally. I have been accused of abortion. Okay. I have been accused ati ni doubt seginya nyugo ya mwana. I have been accused aga dana treat aga oru nekyo ga yara revenge. You know, and it's their opinion. Wadirikani yako. Kwa kanitha ndathiaga ai. Ngirwa atiriri, nigetha ngie mwana ri. Ndute kuringana na miaka yakwa. Oh my goodness. O mwaka ndutire ngiri iyo. Emwe. My friend. Ndikito mucara ngiri 45. Ndiru no wero wa Uber 45. Guess ndarutire mbeca cigana. Na ndakaraga muno. Ndute ngiri 30 tondu na miaka 30. Ugi na rekigie kwire. Ni umuthi Baruthi. Ona ingigwo kuri mutumia wanathi kwa mganga agetha mwana. I would not judge that woman. Okay. Ngigirwa kuri mutumia naruta ki nigetha age mwana. I cannot judge that woman. Okay. Tondu mundu wiruo rwa kwaga mwana utari urekira iratu ciakwa ri ndwi hara cirahihinya. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra kwĩrorera Baruthi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ, tugacokia ngatho. We ũta subscribe-ĩte, menya atĩ nĩ ũrehia, tondũ nĩ ũbatiĩ gũklika handĩkĩtwo subscribe nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũratereta na tũkaria gũkũ korwo rĩ ũmwe wa andũ arĩa mararũmĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Mũthenya ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno, tondũ rĩa mũicokĩte haha twari na rũgano rwarecokio rũkĩrehe bara nyingĩ mũno na ndihangio na maũndũ maritũ mũno makĩria. In fact ona ũcio twahostaga ndiathire kũ, no he gabica njĩra ya gũtũmĩrwo handũ gutinda nganira neha na no mari nake na nikimekaga no ni handu wehega we
Koguo rugano rwakire rwega na nitwakihutitio muno mundu wendete ciana no nginya hutio joka reke ngwire kada kwa icio no niguki tugukiaria ona twakiambiriria tabarira nake ona no gukwirete gwatia ona twagikinye hinda riu njitikirie mbere ndaya nguririkania ati tabarira eno rugamereirwo ni Express Terrazzo Center na ningi riu ni wega gukimenya ati riu nginya mena tairo koguo mareita Express Terrazzo and Tile Center gothisha wikiri wa Terrazzo na tairo Kenya na tondu mucii kana handu hothe uraka ni habati indo icio cieri turoigire haria hagwikirwo Terrazzo niho harikiragwo haria hagwikirwo tairo hagekirwo koguo turiingiraga site yaku tene nigetha tukago prepare tugakioya ithimi ciothe cia kuria kurekirwo tairo tukoya ithimi cia kuria kurekirwo Terrazzo o kindu giakinyirirwo tukaingira harikio. For example, miako ta kanitha ni fataraga tairo ni undu wa cia muhunjia waficiria ingi ciothe no ungicokorore stairs ni na guku floor-ini guothe na common area ciothe gwikiragwo Terrazzo no anyita horo cio kugo hena ha tairo na hena ha Terrazzo ungithie kundu ta petrol station kugo tifataraga tairo no ngahi wa waficiria gwikirwo ku no thiguo the gwikagirwo Terrazzo na hihi na gukire gwikiragwo kaburo thiino wa petrol station no athie cukuru ni ugukora corridor farada floor ciothe irekirwo Terrazzo kugo horo wa tairo gutire kuu ni Terrazzo theri na riu maundu macio makomokete uguo ungithie kuri kuta car wash ni ndungikira tairo apana kuwikiraga Terrazzo no anyita horo cio ungithie kundu ta mathibitari ni gwikuria gwikirwo Terrazzo thiino wa floors na gwikuria gwikirwo tairo jano nginya mekire Terrazzo thiini ni kumwe ni gwikirwo tairo na kungi Terrazzo ona miako yothe rako no furati andu amana ka furati cia gukomborithia ugukora andu acio thiino wa stairs ni corridor farada common area ciothe flat roof iguru kore basement parking area gothe nginya haria handu hegwitwo kawasha ko henayo meko magikira kindu gigwitwo Terrazzo no thiino wa manyumba iria megucoka gukomborithia kuguo the gwekagirwo tairo na nikio riu turoniria ari wega gukorwo eri inclusive thiino wa packaging iria turi he customer itu ni tutikwenda makoro magithie na hau wetha tairo na no tuhote ku offer that product o hamwe na Terrazzo kuguo ka gwitoroka wi wothe na nikio tureita Express Terrazzo and Tile Center gike mituke uke share kuria gwitu haria Eastern Bypass area Kamakis handu hetagwo Karuguru nikora dukani na muno kiria ina signboard dune yandikitwo ciugo icio ndakwira na ningi ni ukuhota gukiona na indo icio ciothe ndakwira haha na tondu ni December kwina offers nyingi muno irathie na mbere kwina discounts nyingi irathie na mbere na no ikorwo afanga gukorwo ugikira Terrazzo January mundu akaga December hindio kwina offer ukariha deposit ukoya offer kamera ndenda mwambiririe wira wakwa January kana February no anyita no gukuhe gathiri utangiheo ne andu ingi na makiria muthe no wega gukimenya ningi gutire handu Express Terrazzo and Tiles matangiuka guciikira count ciothe 47 mena rori ni undu wa delivery by the rori iri ragwite riu ifara ni cokete fara maundu ma mothe ni mega na no wega ningi gukuririkania maroya ithimi magacoka magakuthondekera quotation magakwenderia material na magakuhe installation services ndwari na ukwatokera 0798 333 000 0798 Dikiriria na kuria Malindi tuina Mali Pwani irari phase 1 na irathirire Mali Pwani ri cihakanite oguo na Queen's Residence phase 2 ira turaruguririe Queen's Residence digwe cinekeretie wiki igiri ikoretwo ko for 2 weeks na tigetie buroti le zire turamedia ta kuheana $300 cash installment 350 no ningine turaugire atiriri hena offer tukuhe atumia 10 tumahethi gukoya tene aria mena miaka 21 to 30 31 to 40 41 to 50 51 to 60 61 to 70 na ningi tukauga ginya senior citizen andu iko o thiino wa category eli and as we speak dramenyi tutigetie andu eri aria turatuga andu cio turamekaga atia handu ha kumenderia $350 tukamenderia $250 ngiri cigana ri tiria thiguku ya 2025 ino ya Christmas agethondeka agefanga digetie andu eri kuringana na data yakwa aikorwo ni ukwenda kuheo discount yo ya $100 turari uhoro wa mugundo komeire rami mugundo tina getio wega brotisha 50 by 100
Ugekĩrwo mabara, bacon, neighbors mekuo, mai ma tap mekuo, matheru ma faifo, thitima ciekuo, ndagĩka ĩmwe kuma Marafa Shopping Center, hau niho Hell's Kitchen ĩrĩ, hau niho Marafa Sub-County Hospital ĩrĩ, borithi ciĩ hau, headquarters cia borithi ciĩ hau, gatagato wa borithi gĩtwo police post ĩrĩ hau, and so forth and so forth. Deposit no ngirigana rimwe, na rĩu thĩinĩ wa ofeo nĩ ũrĩtĩkĩrio kũruta 50,000 ciĩta part of the whole kind of the part kiundu-inĩ gĩkĩ rĩ handũ ha kũigĩrĩra ngirigana rĩ ta deposit rĩ hĩndĩ ĩno ya offer nĩtũretĩkĩria kũigĩrĩra 50,000 ndũe thimũ ĩ twaranĩria 0798 008 kana 0720203721 o amenities iria rĩ Malipwani no cio ciĩ haha tondũ mũgũnda nĩ ũhakanĩte ũkona kĩũria kĩngĩ o gĩothe kĩgĩmaina mũgũnda ũyũ ũtanagũra ndũnjũrie ona ũngiuga wĩ Malindi rĩ ngorwo ndĩkuo mũthenya wa Friday tondũ tũgĩthiaga rĩ akĩrĩ o gũkũgũthũkia kuo mahinda mega ngorwo ngĩkaribisha mũrata wakwa wa ihinda iraya na murata gwĩcitwo menyanire kũrĩa mĩtandao-inĩ na hĩndĩ ndekire story ya mũthuri wetagwo Fita na Joyce gwĩci nĩ mũkũmaririkana story twambire gũthikĩrĩria Fita we kĩa ngwĩra kĩitũrũrai tũkĩigua tharĩke ngũithĩ ta nyingĩ ma kinya tũkĩmũcerera no rĩke ngwĩre hega thimũ akĩhũrire akĩra mũtumia rĩu nĩ twaimĩra ithuĩ nĩ twaimĩra rĩu ndukageria kwaria andũ me wĩra ake Ngai no andũ me wĩra na ithuĩ tũgĩkunya cia mũciĩ o tiga mũndũ ũtarĩ mũthuri ũgoka haha ayarie kana mũthuri ũtarĩ mũtumia ayarie andũ erĩ manakorwo hamwe shida tukire na Wairimu wa Muciri karibu sana asante sana ukigwa Barothi wa Thayũ TV nĩjũ nĩ werigeria gũka ho karibu nĩ kitara gwĩta niki waikara ũguo no gũthimangira ndetaire reduce ndĩrona Wairimu no kũrere haha nene ha andũ ha kũnyiha agora nĩ kũrĩa tũindo tũ no ihuire gatĩ kau ma rĩu ta last week ndũngĩraiganĩire hau okay rĩu niĩ nawe tũkĩiganaine rĩu no last week ndũngĩraiganĩire hau tũkĩrokia sofa set na rĩu tũtona tũtihota kũiga setup yo nene kwĩ weekend Ngai anyway karibu sana no wana na hawe kwĩciria twatigana no warĩire piũ nĩ kũiganĩra my god yes mũndũ iganĩra hanaga ũguo eni Ngai hakũiganĩra no menya Samiro ngoinire akiuga atĩrĩrĩ wĩethere gĩkeno we mwene koguo ndĩreciria niĩ ndĩetheire gĩkeno na gĩkeno nĩ gĩgĩtũmaga mũndũ nginya akĩnenehe okay tondũ gĩkeno nĩ kĩ gĩkeno nĩ kĩrĩa kĩragũkenia gĩkeno nĩ njohi aca gĩkeno nĩ kĩrĩa we andũ mangĩũria gĩkeno nĩ kĩrĩ meciragia nĩ ikeno ta njohi gũikara runda nona what makes you happy kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩaku na tũtihanaine to kũrĩ ũkenagio nĩ njohi ingĩkenio nĩyo na no sawa na rĩngĩ harĩ mũndũ ũngĩgũkenio nĩ ta rĩu niĩ personally nyendete road trips mũndũ angĩenda gũkenia biũ nĩ nyendete road trips ĩtona ngĩkũhũrĩra ũrarĩ ngong'u ndetekia wĩ mumagari nĩ nyendete gũthiĩ Dithemba nĩ gũgĩkwananga mũno niĩ rĩ I love driving I love driving niĩ ona tũngĩkorwo tũgĩthiĩ handũ ũigue kĩbiũ ndĩrenda kũ drive ona ũtiga kwĩyũria ciũria ai drive it wherever we are going and back wĩ ũmwe wa atumia arĩa matarĩ guoya bara ĩni na ũmenye rĩu niĩ ndakĩrutĩte nginya wĩra wa online taxi wĩna experience ya mĩaka igana bara ndagĩire license yakwa 2012 ndĩna experience ya 13 good years yes 2012 yes yani wagĩire license mbere yakwa now you should know people kugu hena arume ũgĩkua maigua atĩrĩrĩ ĩni by the way ona makua tũrĩ na wana taxi driver yes kũhaso nayo okay yes wow abogeithie mwĩroreri ngwamũkĩire nginya ndinakũrikana nĩ ũbatiĩ kũgeithania nĩ gũkena thengi mũno na nĩndakũgeithia mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ mbugana gĩikamba no za rĩu ũnyĩrĩ rĩu ũmenye ũmũthĩ ũraigua ũnyĩrĩ wakwa wothe mwega mwĩroreri wa tabarĩra ĩno ya Barothi wa Thayũ na nĩndakena nĩ gũkinya gũkũ
tuire twiranaga no guka but God's time is the best. Very true. I believe this is the time. Yes. Wow. Wairimu wa muciri ri ni ahingicaga andu aingi muno tondu ni ahiraga muturire wake muno. Serious. Koguo tukiambiriria as part of the introduction ri ndĩreciria ũgĩtwĩra Wairimu wa muciri no ri ni ngwamba kũria muciri no coke tuthie he Wairimu wa muciri nigetha riri andu ari othe metigagira kũria kĩũria kĩu ndoria twambe tũmathererie nigetha tũgĩthianga na mbere ri mũndũ kũigua biũ no orie kĩũria beyond how ni ekũhota. Muciri ni baba. Good. Na njuga ona mũndũ angigoka ri amenye muciri ni hinya gukehutia ngogerera ria mwico. Wairimu wa muciri na why tondu ndikiri wa baba na ndigatiga gutuika wa baba. Ni mundu angĩnjĩka ũguo akagwire riu wega ni atiriri riu ndingĩgĩtuĩka waku. Ukirina waku koguo uri ugakwenda of course ni agetikira ni ndingĩtĩkĩra nĩkĩo itarĩ waku na ndĩtuĩka and then you are taken riu we uri out of the picture. Serious. I know you, my friend. Thank you. Serious. No, serious. I don't do that better. You mean I'm taken? Then I think Wairimu ni ajũĩ koguo ndingĩtinda ngĩgerera ma shortcut. Of course. Now, waiga muciri ni baba wanyu. But according to how nyonagwo succeeded you mean you're single? I'm single. Mũirĩtu gwĩtũma. Enui andũ arĩa manahikia airĩtu a Gĩkũyũ, especially Nyerians. Hey, they are lucky men. We are workaholic. My Lord. Yes. Na reke ngĩkwĩre Baruthi. Nĩ nyumĩte kũndũ gwa thĩna mũno. Nderetwo na thĩna mũingĩ mũno. Na nĩ thuire thĩna na ngoro yakwa yothe na meciria na mwĩrĩ. Kĩrĩa gĩothe kĩthĩinĩ wakwa nginya thakame yakwa nĩ thuire thĩna. Haya, kene tũgũka hau. Yes. Haya. Ndamba kũria ũguo nĩgetha rĩrĩ understand harĩa tũkwambia. Koguo nĩ njũĩ tũgũkinya he kĩũria kĩu. For now reke nyambe ndĩgĩkĩre koma. He kĩrĩa gĩatũma njũrie ũguo. Tondũ maita maingĩ ũngĩona mũndũ succeeded thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, at times nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, ndirĩ na Wairimu na mũthuri. But she dresses very well. Makeup yake ti ya ciringi 2. Njuĩrĩ yake ona ti atumia ingi mahotete ona ti athuri ingi mahotete kũrũgamia DU Nairobi. Baruthi nĩ ũtũmanjage mũndũ. Ti athuri ingi mahotete kũrũgamia KDU as we speak. Even me. Anyway, forget about it. Ndugo hau. Kwanyu ko by the. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo na Rumoro. Okay. Gatũra getagwo Kambura-inĩ. Kambura-inĩ. No ndũgũkinya kũrĩa Curio. Asha. Rĩu wĩ Curio rĩ opposite. Hau hetagwo Kariceni rĩ ũngĩingĩrĩra hau ũgũthiĩ nginya gwitũ Kambura-inĩ. Okay. Yes. So Curio thĩ kwĩ ma village. Okay. Nĩ nginyĩte na kũu Curio. No rĩu ndingĩrĩte Kariceni thiĩte mwena wa village. Nĩ gũtwara kũu kũndũ gũthaka mũno. No nĩ kũndũ warĩrwo na thĩna. Ndarĩrwo na thĩna warĩ mũingĩ mũno Baruthi. Ona ciana iria ingĩ nĩwe. No hangata first born. Of course I'm the second but first born in acting. Okay. Yes. All right. What do you mean in acting? In acting because I have my brother. But my brother nitari second born. Kana actor live with last born. Or a dimenya but she's the only son. Okay. So sometimes nigeragia gũtaũkwo mentality ya gĩcagi I'm the first born. Ni gaga ya gũkũ rĩu guikara gũkũ. No rĩu nani ndienda kũgaya kũu. Ndagwĩtũma ngae Nairobi. Ona ndũngĩgaya Nairobi ũkagaya kwa mũthuri. Mũthuri aku nĩakagaĩrwo kwao afu ũgathiĩ kwa mũthuri. No hinya. No hinya. Kĩoe single. So haya rĩu Wairimu ta njĩra atĩrĩrĩ kwanyu nĩ kũrĩa na Rumoro. Is the biggest part of your life, was it there kana nĩ Nairobi? Niĩ ngũmenya nĩ Nairobi. Actually the biggest part was there.
Todo ni Nairobi doka 2015. Okay. But before then, ni Faruthi ni dahikite na dahikite na ku. Na Rumoro. Wale ikia shukuru kana. Dari ikia shukuru re. Immediately I got married. Okay. At 19 years. No ni thina watumire aike. Mie ndikiuga wari wendo. Ikiuga ni thina ndoragira. Ule wakuhikitie akigwa kigo ahikite ni ndo wa thina ali. Let me tell you, life is a process. Na ugedwa bagiriria. Gwito todo ni roigwe kwari na thina muingi. Ni ni kura ndorire gwito na ndiumire ati ndera baba ni ndathie. Ndoire tukuo twakwa na kapepa bag. Okay. Geri gugwitura haha asha. Ndagithi ndakegere guthukuma mauisha makindituhira. Gikiona mundu na akiri na mbeca. Agikinjira no nyende gukuhikia. Kimwira no problem. Let's go on. Alwa gicaikara Nairobi. No hende ndikite Nairobi na ndikane ngakinya. Gihika at 19 years. Okay. At 19 years re twikarinie nake miaka ena. In the process ya miaka ena he was just a good man. Na ni ndihendanagia if I ever had in my life my ex that is my ex. Okay. He was the best. Na hariari ndimura I appreciate him. So if he approaches back, would you accept? No. Why? He was a good man. He was a good man. I'm sure kuma hido do wasomani na mudu anatake. Hallelujah. Ikitare ndahika ringi. Tondo toire wethaga ari orona. Utoire wethaga ori hari aya. He treated me well. Na wana wakwa because he was not young as I was. Ni mundu wari na ciana igire na mutumia yake ni gukua kwite. Okay. So he was treating me. But why did you left? No, he used to understand me na wana wakwa. Ni mundu munini yakwa na wana. Tito muthi uyu. Muthi dikire mushano kufiu. But back then na wana wakwa ni understandaga. Na ni ndendete ciana ciake fiu. Okay. No harere utwatiganire ri. Ni wendo oguo ukuraga ri ni ukuaga. Wendo ni ukuaga. Ore rakura. Ore wendo rakura ni ukuaga. Ndauga wendo ni wakura ri. Ugiaga kurimirwo wega ri, ugiaga kuthio kirimagirwo wega, ukiheragirio ria, ni ukinyaga handu ugakua. Ugiaga kuitiriria mai ri ni ukuaga. Now for me, you know how imire mai. Ni ni ndawimire. Tondu kiria kingiatumire ngoro gitiriria mai ri, ni gukorwo ni ndamuhere ingi mwana. Okay. Na niagia na pressure cia kuma kwao. Okay. Ti gwitu kwao. So na gutiri mundu woya atiriri wa irimu no wage mwana. So tuikara nake miaka ena na nidaga mwana. Actually waba kujajo na mwaka wa mbere wa thirani mukorio ini ki. Wikinya mwaka wa keri. Muhikio kite kuri indo cia mundu uyu. Na ni wakigwari na mundu wa ndarenda kumuciarira. Na ndarenda kumuciarira. Na tena ri aina ciana. So who is the problem here? Wairimo. Yes. And that is how wendo cio wokire pressure ya igi hari akiremo ni kunjiga. Akihorera baba thimu ni tikuma ndaumire. Ni kunyigata anyigatire. Akihorera maida na akimwira ndekwenda ndakunyenda. Na kijia ndikathi ku ringi hindu ndari kanitha. Wendo uma kanitha ri ndakorire report. Githie na akiuga ngathi muthenya fulani thina tata wito toe nguo toe kiria ngwenda. Actually alikuwa ananiambia nichukue anything in the house kila kikugenia. Wow. Nyume ni irimu na ni ndoire tukuo twakwa tuno tudoire na no ugiogo diamu kumuhata tondu ni ndari na right ya kwa kiria giothe twari nakio. But I didn't. I just took my clothes and left. Had you dated anyone earlier before him? My first was a young man. No ni ahurukire. Okay. Akuire na accident na manga. Okay. Ona mamu wa erega kuhuruka the other day. Na family yo ginyo muthio no twaragia because they were my friends. Okay. But sasa hatukuoana. Riu mundu yo twa ndagi nona ka nigagikuo uguo. Kama my first love. Haya, gakuire o mo in the process ya wendo. Twari wendo ini ona gutia ndu twabanga marriage tondu you know it was so we were still young. I understand. But venye kalipumzika sasa nikaingia sasa kwa huyu. Okay. Huyu ona this man was good.
Nĩ barothi. Ngwĩra producer aberogamie cuo tondũ nĩwamenya rĩu haha twambe twarĩrĩrie wega wake koguo nĩ kũrĩ arũmega. He was good. He was good. Akisisi you come back. Asha. No niki he hurt me. Especially kũndunya ciana na ũyũ ũrĩa ndaciendete. Gũkorwo ndiarĩ na ciana tikuwa ndiarĩ na feelings cia. I loved them. And actually kira kia breakire muno ti wendo witũ ku break. Ta ciana icio ndacitiga ha. I thank God now they are. Into the 4 years iri. Yeah. Hari na bonding, a very strong bond. Bond kubwa sana. Na I was like a mother to them. So you ilini break. Okay. No di dagarere ni damohe irende but ni tikuisi na tena ni ahikanirie. Okay. Koguo ngecemania nake ũmũthĩ ndũngĩririkana. Asha digenda tige mũtumia ũcio yoke kũrĩ niĩ. Ino nĩ agũtiritire wega. Vizuri. Arume, nĩ agũtiriti mũndũ wega. Atũrĩ aririkanaga. Tigana kuona. Akĩrĩ kĩgĩkwĩre. Gĩcoka gĩoka Nairobi. Gĩtũngio character development. Shabara mawe. Diege siragera gũgĩtiritwo ta kabebi karĩa. Tareke before tukite Nairobi tũndĩramenya hau nĩ ũhoro wothe ũrĩ. Hau nĩ ũrĩ wa irimũ angĩita maithori. Show-inĩ tanarĩka. Kumaita. Tareke tũcoke harĩa gĩcagi. So this man tuge at some point nĩ atwĩkire embarrassed onake. Yeah. Tondũ mũndũrume wothe ota mũtugo akĩhikania rĩ nĩ akoragwo akĩexpect na mũkũgĩa mwana. Yes. Koguo ona akĩavoidaga kwĩhe pressure we mwenyewe harĩ pressure nenda mũno rauma na mũciĩ na ĩramũtiga akĩyũria by the way nĩ mari 4 years is a lot of years. Yes. I really also needed a kid. Yeah. Na probably no kodi erende gũkirĩrĩria tondũ ona angĩenda gũkirĩrĩria rĩ ka pressure gaka hakuma na mũciĩ rĩ nĩ karahiũha arata no mekũria. Yes. Weri after realize nĩma ndũngĩhota kũgĩa mwana rĩ ndũkũrigwo hihi mũthuri ũyũ ta ũkĩfeel onake ndarĩ comfortable ona ũkona arahe pressure. Ndigwĩciria nĩ arĩ na right ya kũfeel ũguo tondũ arĩ na ciana. Yeah. Actually wewe ndio wagwo nĩ kũumia mũno. Yes, mimi nilikuwa niumie but twari in the process ya rĩrĩ rĩu nĩ gwetha tũretha mwana. Okay. Na nĩ ndathiĩ thibitarĩ nĩ ndĩrwo ndĩna blocked fallopian tubes nĩ ndekwo operation ya mbere nĩ aga gũkorwo ĩrĩ successful. Okay. So he needed to give me time tondũ ndekwo operation 2011. Okay. Arĩ na right ya kũhe time tuone up to when kana nĩ gũconceive kandi gũconceive. Now woka 2012 mweri wa 10 nĩ haugire enough is enough. Okay. So no after operation atikire only 1 year. Akiona hapana. But I don't blame him. Actually I thank God. I thank God. Hiyo ni jana nilikuwa nipitia. Okay. So where waiguaga atia in such a situation? Ndoroi ndũngĩgĩa mwana nĩ hoka case wamenya ndũngĩgĩa. We na aciari aku mũgũtigwo ha. Ĩtondũ aya rĩ nĩ makino wakĩehera and they are okay with that. Ona korwo nao ti gũkorwo makĩrĩ okay mũno tondũ nĩguo nĩ wetĩkĩrĩkĩte mũciĩ ũyũ but circumstances nĩ cia kũ force ume. My parents rĩ ona ũtikuga atĩ nĩ ma accepted ngigĩa. Tondũ wa mbere rĩ ndũkoragwo accepted. Ũkoragwo in denial. Ati no urageria ni time rĩngĩ ũkerwo atĩrĩ wacha pressure relax wacha kukaka unatafuta mtoto just it is not possible to relax especially when you are married not now that I'm single single dina choice yako decide kani kwenda kadi kwenda but when you are married inakuanga like nigetha marriage ino tuke marriage completely ni henda gũciana na setup ya ũgĩkũyũ kana African culture ahuma arafu gutiare na andu matiaragiriria riri tondu ni kwari ginya tene atimia matagiaga ciana no ru hindi yo andu matire mara accept kuri atimia matagiaga ciana. True. Actually to atumio na thuri. Yes. Ona thuri kuri matagiaga. No wega wa thuri ri ni moi kuithirira tondu riri faruthi ciana ciaku ri mundu ri uyu ni cia uri no mutumia waku. Nema. True. Koguo no choose kuhikia mutumia na ciana. Yes. Na still ona ni after you kumira reke njugio kaundu gaka ri kuri muthuri wa huririo makinjira atiri ni ndigiaga ciana ni ndigiaga ciana. I had to let my wife go out look for kids agathi akagĩa ihuna kuu agoka no ciana ici ni ndu wa bond
do you know Farothi ungebia kubod na mwana eda True. ashiarwo gutimundu kamenya mwana uciti wake Sure. so athuri ni mahotaga kuhithirira no Wairimu ri no nginya atumia mende kuona ihuri kairira ku tutararionaga aruta mwana ku nekarorwo wega gagatigake excuse me okora nginya mathiti igoti-ini na mwana ndarathinika no mundu anginyona na mwana ni makwenda kumenya nginya kandi na maratathi ma adoption kana kuyendeire mwana kana kwenderio ugakora ni kwagia macira tondu people don't mind their own business they like mentoring to other business. Okay. So me I feel arume ni makoragwo na advantage but women don't. Yeah. Na actually ona taruria gwagĩa na kesi ya mutumia ndaragĩa mwana andũ ingĩ mahiũha kuga nĩ mutumia matiendaga gũcika nĩ muthuri eni mahiũha kuorota mutumia eni yeah haya tuke Nairobi rĩu no imagĩcagi no ingĩra Kanairo rĩu akĩndigari twagĩtigana rĩ maica twaginya magĩthi na mbere so nikahaso o kuu but ngicoka ngĩũka Nairobi 2015 January ya 2015 doka Nairobi rĩ sasa ndio nimehaso doka itoe mũndũ ũka na Nairobi na woka dokire zima tone da nĩ mũndũ nĩ akira agacera rĩu nĩ ndonaga zima rĩu hau niho ndamenyete gũtirĩ kũndũ kũngĩ ndoĩ so ni doka zima ndetha kanyũmba ka bed sitter na ndaingĩra na nĩ ndaikara wega ngĩkomaga floor-inĩ mwaka na nuthu near and a half ũraruta wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo Bruce Springs wĩra ũrĩkũ ndarĩ wa gũcainithia andũ in and out rumu kana no the workers arĩa maraingĩra Bruce Springs okay in and out ndaruta wĩra 16 hours 16 good nĩ ũrutĩte wĩra Blue ngĩcoka ngiuma hau ngĩpromote ngĩtuo supervisor Blue Springs Hotel watu wananijua hau niho nandoka kumenyanĩra na andũ a industry ndindeciria na ndingĩkira ũguo ndeciria ũrutĩte wĩra Blue kũu nĩkũ ndoka ndamenyanĩra na andũ but I remember that place ndarutaga wĩra few but onakuo rĩu hau niho ndambĩrĩria kwĩyaka ndatigire wĩra 2016 mweri wa kana juzi tu 2016 mweri wa kana tondu nĩ ndakiona ndĩndagia mũndũ ndĩndagia mũndũ koguo mũndũ agĩa wĩra mũndũ amba gũtiga wĩra kaigũre makosa rĩu wĩkĩre mũgambo wa DJ Afro makosa rĩu niĩ ndakĩgĩa mũndũ no ndarĩ mũhonoku Farothi ndĩrĩ mũhonoku no hĩndĩ ndarĩ mũhonoku mũno no na ũhonokire twarerirwo naguo wa ũgĩcagi ndarĩ naguo na ndetĩkĩtie rĩu until marriage na ndarĩ wa kanitha na ndarĩ wa praise team rĩu niĩ nĩndagĩa na mũhunjia ona to mũndũ nĩ mũhunjia rĩu niĩ ndĩrona ndĩ mama kanitha man of God I'm ready to be mama kanisa no menye ni uhana God forbid never tufiakwa niki not again ni Farothi reke nguhe story ona ngikangora hana muhunjia ona ndukanecirie anything mana rĩu kiria we na kiria kirugamo kia mama kanisa that puts me off just being a pastor because adigũkũhenia most ndikuga nĩ othe but most of them they are hypocrites. What do you mean? Yes. Maũndũ marĩa ni agereirie hell itself na twathiaga kai mimi mpaka nimegogewa na my best friend niligongewa how na my best friend ona ngiona nyamũ ĩno no ona mũthuri wake nĩoĩ wife yake alinigongea kai kwa nini uongewe na wewe ndio funny atiga ngishuti rwĩmbo rũrũ rwa rĩrĩ ũteithio wakwa umaga kwe rĩu nĩ video ndĩroyo na nĩ andĩhĩire rĩu nĩ video ndĩroyo wakaenda mahali walienda si wako na mtoto wa huyo mama mtoto si anaachia simu cheze
mtoto anaingia kwa kamera anapiga picha ni magukimenya acha na tondu thimu yo ni ura tari ri thimu ici citu ni cire mbica njega so ni tuheana nginya cihure mbica so ni ri ngioya thimu ngihure mbica wewe ni guthi gara riri ndiroria where is this what's going on ginya tu ekiri ginya video uko goniro igo makiariria na guru mlikuwa wapi kwa nini hamkuniambia na tondu ndirenda marriage kigwe kwa hivyo uligogewa ukishuti wimbo nikishuti na wimbo ilikuwa ya gospel my god kwani Mungu hakukutetea kai sijui alikuwa wapi sio siku but then it was God so uligogewa na ukajua hiyo siku na gemenya riu later okay damenya later ngioria na magi confirm niguo no tondu ridi ni atwarete ruracio gwitu ri ndirenda thoni ngiuga hapana wacha nisamehe wacha nisamehe unajua kusamehe ni vizuri kwa sababu maandiko red flags wacha kusema maandiko sema hiyo ilikuwa red flag na nikaiassume nilikagongewa vizuri na ni sawa but rekegwire yaroni kuwa gonarwa onio tondu mundu ucio ri tena that December twathi mathigo kuma tuthiaga ri so tulienda kwao kwanza then tukaenda kwetu that time twetereirio hikini wa February ya 2017 December twathi ri tugicoka ri tukirugama Murang'a hare no class akijere kejeri na murata wako ihare ni mutumia vyenye naona kuna kakitu naona kuma muthenya ucio ndabiria kwero itawa good treatment from there no mene tukiuma musitokire tukiruagira gari sijui ananiambia my dad ni eteterere muhujio mukoragwo kugwito murata wa baba muno na to grow it to any brother itu so tulikuwa zile nona ure mugithaka na mundu that's how I was na mutumia akiari hau twathakaga kuguo ithuothe ajira riu tukicoka ajira gatiriri na mlikuwa mnaangalia kuna style mlikuwa mnaangalia kuna style mlikuwa mnaangalia excuse me this is my brother my friend dokajira that's how it ended let me tell you my friend ukiya maritha tawandamuragi WhatsApp kwa nini kunaendaje the treatment was so cold 23rd of December 2016 nilo twari guthika sister ya Zipiga Shengo okay na tondwari umwe warugamiria ituri ni da expecta ko mathiko ndamuhurira njiriria riebu okay ajira riebu ri nina ningithie ngiuma riu na kuguo Murang'ari mathiko ri kwa traffic ya pale no class my friend gainwe gaiti mundu ni mimi hawa na waona gari nege na menya riu traffic ni jua ikuwa na tint yani Mungu alikuwa tu anataka kukupea evidence alinionyesha kila wakati alikuwa na ma evidence yani kae murata wa Ngai ekaga ate eni akuhithuragiria thiri imwe tokona ane umaga njaine ciake mapiupio na niguo akuhe ma evidence no ndikoraga ini mwira gati ali uria mwina akio kamwira riu baba nawe ri ndimira daddy nimemes lakini I'm still your daughter aiko musirio de ona hindio ndashirio na kino achokiria kinjoya ai Ngai agiti katia so it ended up so korwa through ajeje mweri thano ri iria kahe feedback uria kuhana o ndari ta mai mariro tuini o ndiarire thiguku wega ndari na ile anxiety ya ndiga tugikera na twathie thiguku we na drone toro riu ndari guguthia atia na ni utigira wira murago ikinya mweri aka mugwanja athuri already mari gwitu makiuga uthoni ni wakwa ati wewe ulibaki uone yake marriage view sasa yani iliisha kabla ikue that 2 months to the wedding what 2 months to the wedding yes niwe ilimu wow it was so frustrating giona ona nika faiga medire hindi ya damenyire ma red flags macio mothe damuhagira and a lot in yata siwezi uzungumza hapa and he knows maundu maria damuhire mari maiki mamwe mathoni
and I did forgive him. But Wairimu atigwoha ne atigwoha alafu le na nä å tigire wä ra ndå kariganä tiga wä ra kåhe kä å ndå kä ngä ndathiaga na V8 okorwo ti V8 ndä na Mercedes ML 350 koguo nä ndakirwo na soft life githä nä kä o tarä wenda kuikara å tarä ngari tondå he karuo gataiguanagä rwo niona ndingĩenda nginya kũgũrĩrwo ngari nĩ mũndũ ndatunyirwo ũguo ngĩcoka na ndingĩ gũtiga nacio rĩu ciona ndongĩ ndatigirwo ũguo no Ngai ngwĩrire Ngai nĩ mũrata wakwa God is my friend igĩkinya nona andiga kĩambĩrĩria kĩa January gwĩkinya mweri 25 ũcio January ndarĩ na ngari ya Uber rĩu hau nĩo ndatwĩkire ndereba wa Uber tondũ rĩu nĩ mũrata ũngĩ wakwa Irimũ ndũrĩ wĩra nĩ watigwo tiga kũrĩra ĩkahatĩrĩrĩ we keep busy ũriganĩrwo nĩkĩ nĩ stress ici tondũ nginya ndirĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ na nginya ĩtagwo college ya kũface nginya aciari akwa so I applied Uber na gĩkĩrĩria ngĩona mũndũ ũrĩa wanyandĩkire wa Uber na ngari ĩyo barothi ndaikarĩ na for 6 good years. Wow, 6 years. Yes. Ũtanaingĩra Uber rĩ arata arĩa marakuonaga na V8 rĩ gĩconoko maroiga atĩa kata ona kaindĩrenda kũmenya ũrĩa maraukaga gũconoka ona nĩndĩrahota kumĩra mbere yao mani gũcuhũrwo V8 ikuo nĩ kaba vits kai kĩndũ kĩa mũndũ nĩ kĩega na kaba ruthu ya mamu njĩra atakwa njĩra ũndũ wa Ngai kahoreirio kĩrĩa harũrũkĩte ũguo nokete we bacuhũrwo V8 when you imagine gari yako haicera mutuga kaida thima na gari yako haica mama dashuhorwo dinatoroka vitini kana kademio kana ka Suzuki Alto rĩu uri una gakona atĩa na gaka nini umenyerete kuna na nene ũndũ wa refane ngĩkwo interview ya nigetha nyingire Uber huyo jamaa kuna kitu ali notice nona mwana waipa niguo ndirekira kiria niguo ndirekira hazard ndio ndirekira indicator ona indicator ngekira tari waipa juu Mercedes juu nilikana kana sasa the last days si unajua inakuanga opposite rĩu no agarũranĩrio mũtũrĩre German machine ndathie magũrũ ndathie kanisa Ntida but I thank God for that Nissan Ntida ni yahumbĩrire thoni yes koguo rĩ no tareke ngũrie gũtuĩkaga njigua mũkiuga atĩ kaba kũrĩrĩra Range Rover ndikũmĩenda alafu kĩndũ kĩngĩ ũmenye rĩu wĩ nĩndambĩrĩria kũgĩa karĩtwa nĩndambĩrĩria kũmenyekana nĩ andũ ũiguaga thoni maita ngiri alafu rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna V8 rĩ nĩ ũrendaga andũ mamenye nĩ ma wĩnayo ara ũrenda nĩ ũraingĩhĩtie arata ona nĩtarĩ AC gĩcicio ndamuna mone ũrĩa Ngai angĩka alafu no amenya ũndũ Pastor Ng'ang'a oiga atĩrĩrĩ unajua mimi sipendi kupeleka gari dogo mimi napenda gari kubwa na ile gari kubwa mimi siwezi funga kioo ndio watu wenye waliniona kwa mkokoteni wajue kuna Mungu no umenye no umeyo uthima gogoteni o ikoti yaku onere yaku sometimes no ume no du wari wana tondu no juge ni wana today I don't even feel like that's a big deal kugia gari gutire magongona watiraga ona big machine nina ni Mungu haguthima gogona kaide na bai back to the drawing board yes waigira Uber na hindi gutire na atumia Uber cero maingĩhĩte hapana hindi uri mwari ya we na madam wetagwo Betty Favored twaria nini ngumuririkana hindi yo nethiana Uber twasemanagia Uber ladies Uber watutia kinya 20 yeah okay we were very few ginya kodu ndetagwo Miss Airport tondere tugutwara ndo airport unaenda airport ndokiraga 4 actually 4 dakoragwo on the road in the morning do you know gukira 4 kiu ni githa kendo ara mathi airport yeah
Wendete kwa Miss Airport. Kogo no ambetie kugena customer matari app-ini. Ginya matari open wamukuwa ri. Services ira wamuheaga kwira tere. Bethe utanikujia airport direct badala ni request Uber. I'll pay the fee. Okay. No le wakire mtu sidaka igwe ndakire ya pesa icio tondu outside up dia muneaga. Iyo ni common tondu na gikorwo nayo para. No ndo na gethiete. Ndo rika gukundu kumo airport ngero. Ai acha dithiete airport ni rocini. Ngekuga haithuri no sawa. So riu life ni yambiriria gucoka. Ni bounce back tondu no akigena gakari na no irambia kuona tubesha. Onako titwa kuheo ri tu twa kwiyethera utwika ni tuli cama makiria. Fio. Ni ndajire kwambire ku experience besha ciakwa. Okay. Na riu handu itarafutwo. Handu ndona besha o muthenya ndirahota kuorania besha. Igio ndamba kwacia mdosi ni ndasolve kawira gaka. Kaundu gaka gacoka ngaruta wira gaso. You know? Kogo ni life yakwa. Besha. Dinaikara nayo. Dime experience it that much. Utali besha. Idio dari ubaini. You love money. Why not? Why should I not love money? Ndwe ndakuri ugo tondu riri. Muikarira waku ri. Na pole ni jiwe na homa. Muikarira waku ri. Ndionaga wi muhinyiririku. Ndona actually onore gutwika mundu fulani ni rona tarangangana. Ndona tarangangana. Kegwire. Kamwere kanene ni kega. Nginya otare ndumonaga tori. So why get Uber? Life became a little bit better. Easy, better. Na ndamenya kwambire riu kuhaso tatu biashara haha na hare na no ndiraka brand yakwa. By then ndaje kwa ka brand yakwa. Riu hinde yo kihiko no igirira dealer cia nde no amba arikania nakio. Uga ndarikanirie nakio. No arikanirie nakio. Kinya muthi uyu. Riu ugikinya atiriri. Tuthi break kana tuthi. Kana tho kwamba guikiria we. Gukwira kana nyendete marriage kana ska. Gukwira. Murali. Aba wikire terazo ni uraka. Ito ni make fio. Akoro ni uraka. Express Terazo and Tile Center. Niho gutuma haria bypass haria Karuguru Eastern bypass ire ya Kamakis hado thago Karuguru niguo tumaho uthie duka-ini iyo uge watumwo ni Farothi tondu ni marendia Terazo na makendia Tairo na tune Dithemba makuhe discount eba ikoni mushi wa kuraka he hadu likira Terazo he hadu likira Tairo ikoni apartment uraka onayo gwikwa Terazo na gwikwa Tairo na tondu andu aya ni muhigiriire thiini wa wira ucio mena mafudia gwika installations mafudi mendete wira wao na materials yao ni quality ni meukuhe time ya gucagura Tairo makuhe time ya gurura Terazo bica iria tugikirite nigetha ugie na mweke wa kuhotwo nae gwikirirwo na utiramakania ka wina nyuki kana we icio kana wika Kakamega kana wikuria Kilifi it doesn't matter gutiri handu matangiuka kaunti ciothe 47 koguo no wega uthie ku kwa Express Terazo and Tile Center nigetha murutithanie wira nao namba cio cia thimu ni 0798 333 000 0798 na ni mari na program ya lipa mdogo mdogo koguo ikoro ni urenda kurihaga kahora kahora you approach them mwambiririe thabari mufangane wanyito horo ucio na no wega ngurithikani utanehera kugwa Express Terazo ni kuri kindu kuona haha ringiriro ria duka gitagwo safe box ici ri tuikagia marriage certificate iria wairi mwatari twanyita na wega hau na roiga dio eroiga ngani tata ngimendo na hakuhi koguo wairi mutuke mwenderia safe tutinge mwiraga ikia marriage certificate tunde kumigura no ikie title deed tone juu ni investor ni aguraga mburoti no ikie besha ni mundu hana ukona jewelries cia goro muno makiri tondu maisha make ona wigi tu no igia mwiritu wa ira hetoke nayo wigi no ameikia safe box ine ni undu wa safety nyamuno ni kwenda kumenyererwo tu ni cia goro kogo tu na safe box sizes tofauti safe ino ndingiragia mai sorry na ndingiheane mwaki kogo ni fireproof na ni waterproof na ni uri muno ukaigagirira mbia tiweke certificate yakwa ya cukuru ni irarirwo ino ni spiritual attack gora safety gano horo wa spiritual attack tondu mbia ndioi by the way wa kiroho ne kuana elie
no kore kung'etheire hwe kiurika henengi gura safe itire goro na nitwikaga delivery namba ya thimu ya gwitia safe ni 0798008008 tucokererie riu kwi Wairimu riu tanjira atiriri kihiko wa kunjabuti ta sojo rarikia wira wacigirira kiande kana wacokire ugiciria gucokai akorwo nduri wacoka niwe citori cokai kana ona tiga riu kihiko na wendo ndurenda. What happened is Rwanda to go 2 months to the wedding. Na area ndahikite fiu ndatigo. Sasa nini ndaigira riu a situation all through mundu cio akendigari ni atambirie muno ndeto iria itoikaine ni andu ati ndikigia mwana. Okay. Ni atambirie fiu. Koguo ginya andu are matoi situation yakwa ri. Ni mamenyera ki? How? So I just felt that tudikane gagia. Unaona ile hata hujuangi. Sure. Cause kila mtu ana keep trying. Kwa nini ndageragia few? Sure. Faruthi nijikite operations in ya sofa. Wothe jogo? Gigere kuke mwana. Negoreto still huthirite dawa nyingi muno. Nego. Kahuthira besha nyingi muno in the name ya gusharia. Na kwirerwo geria ng'ania, geria dawa cia miti. Kienyeji. Iyo katoka kuhoere. Kure giginya ndatumanirwo kumaga Tanzania. Already kure ciumite. So me I have gone through na deliverance no kuona no gereire. Gitake. Ginya garutira. Wadirikania ku. Kure kanitha ndathiaga i. Girwa tiriri, nigetha ngi mwana ri. Ndute kuringana na miaka yakwa. Oh my goodness. O mwaka ndutire ngiri iyo. Emwe. My friend. Ndikito mucara ngiri 45. Nderu no wero wa Uber 45. Guest arutire mbeca cigana. Na ndakaraga muno. Ndutire ngiri 30. Tonda ina miaka 30. 30 years. Yes. Urute ngiri mwaka. Eni. Nigetha Ngai akihe mwana. Kigongona kiu gya kwaga mwana. Ndure funny. Eni andu mewira. Ndure funny. Andu mewira. Mona fio ciore. Aumetiaga Nigeria. Kai. Agoka akagweta my sister na Dajoi. No eta my sisters na maritwa. Koguo ni ngimwete? Kemwetekia. Eni. Koguo kungimira mundu agwitana maritwa riwa Nigeria na ni ujuwe. We tumitwo ni Ngai. No ndure fane ni ndari amanga ndura mamugirire airport. Koguo ri tikwiro ati mundu Dajoi ni tia mwira Dajoi. But sasa ni na ti mundu amuhira list ya sister ciaku. Ona kure ndathia kanitha mati sisters ciakwa. Ona hotire muhunjio ngo wanagerereria gucimenya. Mwagiza ka uri ni acioe. Kure thia kanitha ni acioe. Okay. Mwagi ni wagi. No yo ima Nigeria. Eni yo ima Nigeria. Na cimenya. Eni. Wega fio. Na wathie wakohora watara 1 2 3 4 ciakinya 30 ni ta ngoma na kwetu hindi ndari ho ngoma nake akoe wira ataima mbeca ingira na kwetiriri ndari ha nyumba ngiri 15 koguo ndo ngiri 15 ndari ha nyumba ngiri 30 neana da mundu mukigu fiu na kuni kuigwa being brainwashed. But now ora brainwash tu hena gathina no the desperate ugeragetie gatirahinga I'm desperate no guo ndu ingimekaga. Yes, you're desperate hena nduragerera na ni urenda hanja. So you try anything you will try na rekigie kwire ni umuthio Faruthi ona igiko kuri mutumia wanathi kwa mganga agetha mwana. I would not judge that woman. Okay. Gigirwaga kuri mutumia naruta ki nigetha age mwana. I cannot judge that woman. Okay. Tondu mundu wiruo rwa kwaga mwana utari urekira iratu ciakwa ri ndwi hara cirahihinya. Na hari mutumia ungi njira kuigwa kiuga ati athire pastor kimwira riu ri no tukomire nawe nigetha hingure njira iyo nigetha riu hote kugia mwana. Utajipata according to the level of desperation. Sure. Na pressure tena area uraheo ni andu anyu ni in-laws, the society itself, because even the church does not embrace those women. They see them like okoragwo riri ndire mutumia tondu giciarite na ndire muyuthi. Those people mathiko afuru andu acio nginya riri nginya buroti ri they are threats kuria tumia ri mahikite. Any
woneka ukiri na muthuri wene gutikiri kingi mugikwa mukiaririria atumia makura manyira mona wana kuya thuri yao yes ukarigo okay nikinya na nikionaga ni social media to nigimerete hia ndimeraga guess what maybe me ni type your husband but your husband might not be my type okay because what makes you think at need na type yakwa na gukorwo ndi desperate kwa njere kiki kwira Faruthi kire kingi nake umuthi uyu tati Ngai ni ahonirie ngoro yakwa ni actually I'm not looking for a kid anymore ndakwira ni nyuite matawa ni Faruthi toko igire milioni atawe niru ni ngikionaga haria uri ate ndikujite uri hoi ate igire milioni atadi okay lewe toro ni de muyetheri besha no ukakora atiriri hinde ndiretha ri ndina irima rihano ritaraiganira ria gutwara besha ciakwa no ndirakwira ona ngithi kwi mutimia wanagia mwana wagite akiaga akwiraga thiugeri ndagitari uyu niwe watumire ki uyu nake agakwira wathi kuri ucio ri agakwira ukareo besa ukero ni ungi asa tigana ucio ucio angekiriaga mutimia fulani thi hari uyu ugakiurura riu ni ngiururite miaka 17 Faruthi 17 years yes no ndungikijira atiriri ana ati I'm still desperate that means go in mwana your first born get 16 years 16 do 9 months oh yeah okay ekinyane ekite mama agire 16 years yes nduri wakirongo geciria Ngai no akuririkane akuhe mwana Ngai ni anyendete muno na kuri kindu kimwe gukwira having a kid doesn't make me a complete woman sure or not having a kid kwaga kana gukorwo na mwana tikuga we mutimia mukinyaniru what completes me is me okay ona Ngai gukuima mwana kana gukuhe yes it doesn't tio githimiria kumenya kana ni Ngai na tikuga ndanyendete sure actually he loves me so much tondu riu ni aje hutiri ginya ruho wa guciara sure Faruthi ndakijire handu hariri gwitikira na ngoro yakwa atiriri to ginya tuigana na ithuothe na irathimo ri citihananaga kuri mundu murathime na mwana tu ni kirathimo giake na to ginya kihanane na giakwa ni ndire murathime na mwana no ni ndire murathime na ngoro nene ya ku accommodate andu na guteithia andu tondu Faruthi we ona tukimenya na harari tuingiranire biu ri kai twamenya ni iriku o guteithia by the way yeah charity yes charity work that is what I normally say Ngai ni aya mirigo ni nikio ndetaga mama Africa because nekoraga ngikwira andu ingi mirigo no andu acio makuagira andu mirigo ni ukoraga matire na akumakwira mirigo yao ona hario tukathina mageragira o yes karitu muno gutari mundu ungi ma understand yes no ru ni nekinyete handu having gone all through that challenges ukona muthuri ni arenda gukuhikia but no akenda akakwira nie no menye ni no tukagia mwana nawe sasa hiyo anakurudisha wapi that could give you a lot of fear yes uikuona ndungenda ku disappoint mundu rume tondu maybe agukena wendi wa kugia mwana thank you and you're not ready to do so yeah actually Ngai angeheri well and good no meshiria makwa na ngoro yakwa ni ehutire hariri kuri ndu okaje riu turashirire nake u no he's my dad God is my dad ndirakimira you know what dad ni ndendaga kurera ciana ciakwa na uyuthi wakwa not now tondu riu ri Faruthi ndina tumiaka tondu ni ndiragigire 37 ni nditha miaka yakwa that's 7 I'm 37 years ta imagine gika bibitari. That means in 20 years time you will be 67 and go in a teen 57 I mean 57 and go in a na nilienda ndimuikiria university tukithi university hana retire ta ni shosho wao agikitiria muno Ngai ona ngiheriu fio duko wonie duko wonie ni Faruthi ni ndahuthira family planning na nyenda ku encourage atumia tuko kwa era ingine mbaya
ya social media. Na everybody has their own opinion. Sure. Na matinda kumenya kana opinion yao nira hurt anyone. Kana iragotiga to which situation. Sure. Atimia aria matari cianari most rimeragwo ni mahu marutire. Nikio ageta mwana. Ukerwo ni kwaja nie riu. Personally. I have been accused of abortion. Okay. I have been accused at ni doubt ginya nyogo ya mwana. I have been accused aga dana treat aga oru nikio gaya revenge. You know, and it's their opinion. And for me right now, it doesn't affect me. Because it doesn't help me pay my bills. Sure. What makes me happy, I'll go for it in the morning. Okay. Kana ne V80, that is what is making me happy. Okay. I'll go for it. I'm a go-getter. And I work. Niliwana koro uri mukenu muno na kigea ukendiri. Your best moment to go, that day I wish I can rewind. Hey, Rodhi. Muthenya uria ndakenire fiu. Ni muthenya uria njiriga guikuruka Mombatha goka na ngari. Oh. I cried like a baby. Because niyo kutoka dakwira ri de mwirutiri wira. Na especially ithui hustler tono date the hustler ni guti hadu nyandikito wira Faruthi. Sure. Me I depend on we uhe wira. Nigwa. Wakuga terazo. You know? Na still ni nyendagia gari. Okay. And dana kuono kiriginya migunda. Ni hago wira influencer ni ado ni kaboni uguo. So mimi si yule ati mtu nimesoma ati dena kothi yakwa di hadu nyandikwo ngoro na musara. Okay. Mimi nategemea ile biashara kidogo. Na no uhota gwibanga. Yes. Then you are better off. Andu agetho matari ginya mawira. Ni kirende kirere. Ni hakiri cia kwari. Ni mundu kaba ku understand. Ora kende ku understand ni andu. Ni Faruthi ni hakiri cia koni tengeraga. Na dio guikara handu hamwe. Okay. So ni nene magonerere ati jige wira jikara from 8 to 5. Oh my god. No dio ni mutu ginya rucio. Ni ndiciragia ndi haha reke ndige ndandikana. Okay. Thigethe kashiriki kangike handu hangi. That is why rimo. Okay. So mimi Faruthi njuge atiriri ndi mwirutiri wira wakwa. No rimwe ni ufiraga. So ni hindi yo ndirakorirwo ati ndaruta wira na ndona maciaro ma wira wakwa. Ndahota guikuruka ona gikod rigi ona ndathire na ngioya na runi. Tondu riu gutire ni riu hati fata wa maheni. Sure. Neguthie jigirire ngona ndigirira mitangi. No, we are business people. Yes. I know we run. Yeah. Tuthia tukamegira. Andu mukage uyu ni ahoire ngo magurire makimenya ni haruni. Karafu go story. My mom became sick last year. Very sick. And God provided every coin I used with that mama. Wow. Na shitiri besha nini. So mami hari ahoneire gira wa irimu oiko ndiro ranga ngiriga na mweri ugikuruka Mombatha wigirire iciri ndio kuhota kurehe 1+1. Sure. Besha icio ni urihota kuriha ki omweri Faruthi vigo ni iri matu nigwa na juge muturire onaguo no uri matu. Yes. Because mami no igone ahona ndikuruka Mombatha ndo ya gari let me tell you the business I was doing shattered. Like ushayona like kizugumkuti like nitakurotora te besa ugitwara andu arine ni ironekana no riria wacio witeithie itirenda. Yes, that is what happened with me. Ni Faruthi bere ya thiete kugura ngari ndambite kuriha vacation ya Zanzibar. My lord. Na bere ya thiete Zanzibar ndambite guthi Mombatha. Because I was working, the business was doing too well and everything was working, but ndekegwire kurehe ngari. Kila kitu biashara ya rugama ka besha arafu nilikuwa sasa nimeongeza mpaka pesa huko.
nigetha ikindehere kakwe mundu wa kororina ritho riu aroho to thini wa rito ria Jesu. I don't know what happened. Me, I've cried, I've prayed, I've been stressed, pressure kaiba. Todo deda we urie ni uronaga mbeca ni urebangite na nikio njiriga kuga atiriri. You saw that story ya Helen Muthoni. Yes. Utiri mundu ngikuruga Mombasa agigirire milioni ciake ciganona atoy uri akari hangari. Ni da understand nikio ita commentire todo ni njui ndanagira ngari ya Uber na roni ndanagira boxi na roni ndanagura lori na roni ona ingine maroni. That is it. Yes. No uoka maundu ni matumana. Yes. So for me, that is what happened. Kila kitu yangu ilisimama start. Sure. Farodhi gutire kindu kiuru, nona ndinaru ndirari ha Mombasa, but hakuna kitu mbaya kama sasa hakuna shilingi inaingia na pesa ciaku ciothe ciko. Nale ane metereirio rihe bia ciao na ndungimahe excuse. Of course. Na moi ni warutaga biashara ingi kutigari ne fatie ukurehera mbeca nigetha umire. So ni eko. Actually roli yako yangu wali, that is when I realized to ne aroni as well. Thank you. Yago wali ngihurira bengi ngimuria andu Ngai riu ri mutikembe munyite karoni kau kidogo ii makijia brother tugikuhe roli ri baturi he wira ungi urutaga andu Ngai ucio niguo turenda urihe naguo tiroli etho nyithana so I understand. Yes. Na roni rutietagirira ono muthi ona taru ano gatwire andu ti atedia na mbeca cia kugura roli. Thank you. But kirimu ne kiria githiage gaigiria matumbe mothe hamwe. So you divide the money ugathi ukaigirira ukoya nigetha uthie na bena kuran the other biasharas. No ruini yakwa ya rugama na mbeca ciothe niona ni ciahingirira kuria na ringi ona nyuma na roni rungi. Yes. Na tikwibangite ndu ni marabata ku understand mundu ni akoragwo ebangite but shit happens. And it happened. Ni Farodhi daikara nyumba ndeterera tondu urerwa atiriri pesa tutakulipa pesa tutakulipa until to date ni dikiwa ate pesa ni kurasi urete but pesa imekuwa stand still. No drama kile ni kugatuna wetereri-ini ti maundu no makwagira. Yes. Maundu mathia mathukite ungiga kwimenyerera. True. Magakinya into a position. Yes. It is no longer a secret. Yes. Me and my partner, we lost money. Mine was like 3 million. Oda kujira million ishi thatore. Stigiota kore hagari no nevire. Ni ungiatire kore ha. Ni wani understand. Ingelipa na hiyo kitu ishe. But gira tirire ke shitho kumire gari ngirihaga. Sure. Negetha hote gwika maundu magi. That is how life stops. Kogo ni on actually I'm not even to cry so much. But I'm here to tell people that mundu gatheke mundu wa mone thina-ini. Nego. Actually, no more discuss your mother and it may sound funny. But tomorrow when you're in it will no longer be funny. Na nikida kwira no na Helen more than need in that situation. I was feeling her. Because odo nyoka gotaraire. Githu kwirago niguka gitaraire ugekora in a situation. So even as in social media tabatu ogeri gwikira kiratu kia mundu ucio wone ni ebangite me alafu kindu kingi Farodhi I have a problem. Need you go support nini wa need you your Ngai. So gutire mundu atindirathi ndirire okay ndeithi. Okay. I have no boyfriend. I have no husband. I have God only. Interesting. Because nini ni support our family itu. Okay. So umenya madora tigoro. Agwaka bodo waro ni ukadora igoro. Ogo kadora ni gukira gutongorera ni igoro kwe Ngai. Kwa ndo makibule muthirikari na ndio kubule muki. No like gwire gutina circulation ya besha. That one I know. I'm in business, I can tell. That is the worst. The best. Tukania na worst. Tukania kinya the worst. No, this is the worst. The worst. Best nego kwetu iganona. The worst ni now the situation yenye saizi niko ya kusema this is wairimo na haraginya ndirokire ku accept. Ndauga atiriri. Unajua ni mundu ni kurwara arwaraga. Sure. Okay, aya. Enethire into pit. Oria? Kabisa. Ndira atiriri. Now before I get to that pit kabisa, ni nikiro ni ndaumira na video. Ndira andu atiriri. Yes, this is me. Things are not working. But this is what I do. I'm an influencer. I sell cars.
I normally do code rooms, and this, I'm a makeup artist. Okay. So, ugikoro wina wira ungienda kuheri kindly. All right. Ewira. Ona tha ici ri, maundu macio agweta ri, tambo mahe namba ya thimu. Tugitu gitangatho. Ndaota kuona the Destiny Connector. My number is 0714 859 160. Okay. Yes. All right. That is the worst part. Ile mundu angikora, na uti mundu tangikora. Okay. So that is the worst, but the best. Ndakwa muthenya ndikurukire tondu nie I trust God. Gario digatawefa. Haya. 2. My best moments. Nihidi dokile kwa accept dikigia mwana. Okay. Because imenifanya sasa ni live my own life without pressures. You don't care what people say? Niona mitandao. Wanaguzi aniona. Ni numagoi. Geroka ni udotakoragwo mwana. Gamera dire no ni niyoyo. And there is nothing I can wanakizwa maundu maigi. Maigi. Mara rekorda. Mara gado. Gado ziene. Ona gari. Haka mundu ene gari-ini. Ale tuka how no ndegeria. Ande one time. Umuhujene athikiriria. Ni akiri live. Nema kama tuko live tuna record. Hapo mzee. We are recording. Let me tell you, unajua live. Why did you say this? Na hakujua tuna record. Ati amesema atajaribu kwa. Tikana na tata itatokana gorere. Facebook was kurorete ri ati ngani arariria te kumenya kamera ni ra recordaga. No wahigwe uti kindu gakoragwo ho. No ino riu ri ni tura record. Sasa hii mme record. Ni sawa tu. No rigeria ke. Ni life. No rigeria ke. Ni ndegeria riri ni kindu nyenda gukageria muthenya umwe ri ni gutwara Lamborghini. Ito wana Lamborghini. Igoro ni acenjia story. No kana to igore ko to gufuroete. Riu we wora akondu wora coka thutha. Tugire. Replay. Nduri wa makio ni matuhuhu macio mothe. Tenere kwaje tondu iyo yari accusation yakwa ya mbere ira ndoyo na ile social media ri. The one thing I love about everything. My parents on social media. That is one. Na ni moyo wa iri muno. Na ni moyo kiria ngika na kiria tangika. All right. Na guti kindu kiega toga corona one person who believes in you. My parents and my siblings, they are my number one supporter. Okay. Nuna kija hindi yo gia kiso deto cia ko record. Tondu ndira kiso ndi Mombasa genju kiria raha. Allah. Na twari nake Saturday. Ko ni Sunday ri nirio Bishop Fitwa Murago already twari na group twabukite ginya tickets cia ndege twagire gucenjia cikirema, so I had to go. So Sunday twathire Sunday Mombasa, Monday, Tuesday hwaini ri niyo ndirahurirwo gero ati ni umeachiria nini hedio mairi twere video kamera yetu ya chama hiyo chama yenye nilikuwa nakwambia jana. Sasa tuli video kamera yao niyo mena thimo maraje unapigiwa ndaigwire ndakwira terere mundu mukoyo ngayaro kulaga Okay. Mimi nilikuwa kwa bichi. Haya ni maneno gani? Gikihora giroto thimu gigira gena ndra trade. But ana trade mwana hitu. But hiyo hata indipatiangi pressure. Bana mimi ndi itekiria kwa mundu. Na bill sishi yakwa ri. Shitiraroga makashi kongerereka ni undu waguo. Okay. But unaona social media you have no ginya umie ngoro. All right. Wairimo ni tugutotairia hike? Wairimo? Mundu ngienda kuhikia. So I'm open to love anyway. Okay. I'm a human being. I'm open to love. Nikida mundu wana utareda ciana. That is rule number 1. Okay. 2, ti mundu ndirathambia. Ke mutheru. Kai mutheru. Eride guthambia ria kere. Yes. Wega makiria. Nikigwa giwa social media, I don't do boys. All right. Is matima na menya gwithamba. Boys ni aliko? Ni kurumo ngai. But I don't do younger men.
Okay, you don't do anything below 37. Below 40? From 35 hapo Okay, all right. Na rĩu nĩ ũkũkĩnjira wakinya mĩaka 35 gwate ũtoĩ gwĩthamba. Oh. Okay. Una nginya kwa mutheru. Yes. Period. Thoko ndĩgũre mũndũ ũngĩkiuga thoko ihũirie athuri ene ati thoko mwena wa nyanya wa gĩtũngũrũ wathi kwa mboga no athuri ene. Ũtĩ mũthuri wene nĩ mũthuri ũrĩkũ ũrĩ waigua araciirio. Oh, sorry. Tiuma na ũru. No. Wende gũtirĩ handũ ũtangĩbolera. Okay. Kuna alafu kũrĩ hinda kũrĩ mĩaka yugaga I cannot do married men. Ndira easy. The more the older you grow, you are open. Like, nĩgua nginya andũ makiuga I'm in an open relationship. Kari kwenda. Katari gwĩkora na ũkinya ndũngĩona ũragwĩta baby. Itangĩũria kĩũria kĩu no sawa tondũ ngĩũririe. Tondũ yota gũtiga. Anyway. All right, getũrĩkie tabarĩre. But anyway, ngĩgĩthora mũndũ ũngĩkĩniun. No Ũthiĩ mũndũ thĩire indo ciake. No rĩmwe no gwĩkora, rĩmwe nĩ gwĩkora. Matamana ni circumstances. Okay. Ina ndiendaga gwĩtwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngĩkwĩre baruthi. Nĩ nyendete Ngai. No ndiendaga gwĩtwo ta njikaraga mass. Okay. Ndĩthĩ. Ĩrĩa ĩkoragwo na. Na wĩrigaga ndũkana disappoint mũhunjia waku. Mũhunjia wakwa? No hinya tuĩke disappointed. Asa. Okay. Tondũ nũĩ, ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, niĩ thiaga kanitha gwĩka atĩa? Kwetha Ngai. Thank you. Koguo ndiramwona. Oh. Na tuthiaga kũhera o hĩndĩ. Ũngĩkĩhera atĩa ũtehĩtie? Aya, tuthiaga kũhera o hĩndĩ. Yani, ũngĩheraga o mũthenya, ithe witũ ũrĩ igũrũ. Ũtũhere mehia maitũ. Ĩni. Koguo tũhera o mũthenya, o mũthenya. Na nĩkĩo Biblia yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩtua atĩ ndwĩhĩtie, nĩ gũtua Ngai wa maheni. Yes. Na rĩu tũndienda kũmũtua maheni rĩ. Ni ndĩthĩ. Unajua in the world, there is a lot of things in this world. Na nĩ wĩkoraga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũreciria nĩ right, nĩ wrong. Okay. Na ũrĩa ũreciria nĩ wrong nĩ right. No thamiri yaku rĩ, nĩ ĩkwĩraga. Ndũcio rĩ. Ta yore thikĩrĩria thamiri yaku, ĩkwĩte ndũgeke ũndũ fulani, ũwĩke. Ĩngĩkuonia ta mũthuri wene nĩ mwega, right? Mũthuri wene? Kĩnjũĩ no ũrĩa tũngĩkĩiguana. Bara ndigathũkie gwake. Na nĩ kũnegotiate na thamiri. Ni na thamiri. Bara ndigathũkie gwa. Ũngĩgĩkora. Atĩrĩrĩ baruthi. Rĩu tiga kuga ngorenda kuga. Ndirehoka kĩrĩa ũrenda kuga. Tigĩra hau. But anyway, kĩrĩa gĩkenagia hũngũ rĩ. Haya, Wairimu. Ndenda ũtanoiga ũhoro rĩ. Andũ arĩa magũthũire na arĩa magũtuagĩra cira na arĩa monaga totareka ũrĩa kwagĩrĩire ũngĩmera atĩa? Mũndũ ebunda yake harĩa kwenda. Gwĩrire kĩndũ kĩmwe ni ndarehirwo thĩ ngene tingenanie. Okay. Tingenie mũndũ. Na niĩ kĩrĩa njĩkaga ngenia andũ rĩ. Baruthi, you know me. Me, I am kind to people. Na ũrĩa thamiri yakwa ĩnjĩraga. Na nĩkĩo don't the foundation itagwo Build Child Foundation. Okay. Njugaga being kind to others doesn't hurt. All right. So for me, I'm kind to everybody. Ona guo igwa tigwa atega athuri ne ka hakika. To ndanagĩkora nake rĩ. Oh. Serious? Yes. Ndanekora streets. Ndanekora. No ndũrefane. Gwĩre mana Ngai nĩ mũira wa ngoro yakwa. Ndigwĩcie mũtumia wake arĩa nĩ ũndũ wakwa. We atĩa? Tondũ ndirĩ dead. Mũrĩ mwaria na mũtumia ũcio. Asa tondũ ona ndĩkũmenya ndingĩndamenye. Aya atĩbũrĩ. Atĩ mũndũ ebunda yake harĩa kwenda. Kĩrĩa kĩrĩkenagia ngoro nĩkĩo ũrĩkaga. Ugire ndũkĩrĩ ũtuĩka mũtumia pastor. No ndĩ ũtuĩka pastor. Aca. Ito no gĩtĩo ũtuĩka mũtumia pastor tuĩke pastor. Niĩ na kũhunjia rĩ. Kota rĩu kwanja mũtungati witũ kũrĩ hĩndĩ. Ũrĩ kũrĩ Ngai tu nĩ karaini. Kũrĩ hĩndĩ raini yanyitĩte. Gwitũ nĩ Ngai tu nĩ karaini. Na ndĩkendete. Tondũ nĩ ndĩruona he hĩndĩ woneka ũgĩthioma mũno. Tiathiomire. Tũkanjigĩrĩre. Otibe. Ekire atĩrĩrĩ. Mũtungatĩri witũ rĩ. Ndakwa Ngai tu nĩ karaini. Rĩu raini ĩkĩngwe. Na rĩu hĩndĩ kwanja ndetheretie mũno.
Kwä ndi å kona gä ko atä kå rä gwa gå thambio haya hä ndä ä ndarä nä igua andå ä rä gakwä hia rä u hä ndä ä ndiarä gä te kwä hia rä u rä u twä harä a twä huduma ndä niä mapasta maihå rä te haha mathä makauga hä nde ngai akä ngai wa hana tå tuire kä rä ma rä u niä ngä gä ko å gä kora no nä nyendete ngai no nä ndä mwä ra ndakana ndå må hunjia hunjia akwa reke hunjie na rä rä na ciko cia gå korwo kind to others ni hana rä rä hana Bishop Ben nä rä u nä ndathomaga gwake hä ndä ä rä twakä rä gatå ndå å gä coka å thama nä kä hä ndä ä yo nä rä atwarirwo Kibia atwarwo Kibia rä gå kä ndaihä ra kaä ngai araihagä rä ria nä rä u nä tå guta nä twandehagä ra thä na otwa ngari ndangä kiuga ndigå gä tigwo gatå ndå tondå nä ndathä te gatå ndå nä we ä yo ka bypass agäoka bypass yakorirwo rä ndä njoinä te kamå-tä-inä no ndå tå tiri å thå andå acio ithä nä aitå ngai no å mwe tå rahunjia ä acio ithä nä aitå good gå tuä kaga macerebu nä mendete kanitha iria irokana cia kä rä u nä mahiukaga må no na ihenya we ndå rä mwe aca niä ndigå cia nä å guo tondå ndirä må thii makanitha ndirä makanitha maingä ingiuga thiä te na nä actually Mwangi Zakayo Bishop wakwa ni andå ire igongona rä a 2021 atarä atuä ka må hunjia no nä ndetä kä tä kä rä kä arä thä inä wake na hä ndä ä yo nä o ndathiaga gatå ndå no nä we wandå igongona rä a parento 2021 so I knew what was ndarä ririkana I remember this yes. clip I saw so I believed in what was in him so onoka gå atuä ka pastor rä wathi kä amå ro gä ake atuä ka pastor rä I think kuma Sunday ä yo ngä decide nä ndagä a kanitha that's good that is where I fellowship good na må ringana wa irimå no må ini å hutia hau ndä må honoku må honoku na no windi na ngai no mwĩhokeku nĩ ndakena mũno nĩ gũtũcerera ndinĩ gwĩta twaria maũndũ mothe maku no ici no tũrĩgia na ihinda rĩngĩ nĩgatuĩke part 2 no tũrĩ maria part 2 tondũ ngwĩciria these streets kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩ kuo na nĩ ũkĩonete maingĩ data 7 ti mĩaka mĩnini gũkorwo tuonete maũndũ maingĩ data 7 and single nyonete maũndũ maigana data 7 and single ngacokera ũguo data 7 and single okay thank you katũrĩkĩrie hau kiugo kĩa mũico ingĩra andũ atĩrĩrĩ reke njarĩrie ũhoro wa social media ndĩmere atĩrĩrĩ social media nĩ njega mũno but no ũrĩa ũkĩenda kũmĩhũthĩra itumi in a positive way tondũ nĩ nyonete hĩndĩ ndaumĩrire ũhoro wa kwaga mwana rĩ I've encouraged a lot of women I've impacted their lives na ingĩ matiendaga kamera tondũ nĩ njĩtanaga nginya mĩcemanio ya atumia arĩa matagĩaga ciana hawapendi mambo ya camera because of the way society is and judging and everything me will tell them just let us be kind your opinion is valid but please if it will hurt somebody just maintain it to nginya ũmĩarie just maintain it to yourself don't hurt others hera namba ya thimũ tondũ he mawĩra andũ magĩkũhe oi andũ a Ngai njiguĩrai tha ndingĩendaga kari gakwa gathiĩ na tondũ rĩu ndihota gũka kũmũhoya mbeca ningĩ mũhoya mawĩra atigakũrume ta Helen oi mwana ũcio arumire no ateithĩkire rĩu yega mũndũ fulani kĩho Ngai atũmaga Ngai ndakwagagĩra mũndũ rĩu niĩ nĩ ngorwo ndĩ influencer ta rĩu ona barũthi wĩ haha angĩigua no ahe wĩra wa influencer wa Terazo no ahe rĩu niĩ nĩ ngorwo ndĩ influencer and I'm a very good marketer so ohe wĩra wa influencer kana ũngũrĩre ngari ũngĩenda nginya ngari ya kahaya nginya arĩa marauma mũrĩmo nĩ wabatara ngari ya kahaya no the best person gũgwethera kahaya ũngĩenda kũgũra ngari Mombatha kana gũkũ I'm there for you kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ I'm a makeup artist ona ũhiki ũthoni any occasion photo shoot and you want a makeup ta rĩu ndinahakĩrwo kwa barũthi this is me no mecirie studio gwaku gũkorwo na makeup artist na mũndũ angĩenda personal driver thank you personal executive driver with experience here I am ona mũndũ andũ aya maumaga majuu mokaga nĩ maremagwo nĩ gũ drive barabara cia Nairobi so
mimi nitakudrive. Tuna mapu ya Kenya na niko na gari poa SUV. So udogesho gathi na gakari kanini. Ni ale magikinya bei. Okay. Thank you. No we muri mothai kinya bei. Twanga akayai. Hera na bathimo. Awe akathimo ni 0714 859 160. The social media platforms cia kwa ciothe jitago Wairimu wa Mushiri. All right. Yes. Good. Nakena muno. Thank you. Thank you sana. Asante. Tumana Wairimu wa Mushiri Mama Africa. Kwenda gwetagwo. Na no wakeigua uhoro wake. Ndukamutuire cira. Goko thi toko ihinda inini. Tugumo maundu maya makikiate. Tondu no kona wi murugu mukira by the way. Gogo tiwe otuanira cira tondu ona gutuika ona andu ta Daudi ri na Sulaimani ri marikiririo mao na andu ta Samson ri amwe marikirie wega andu ara mamoi na guku thutha matigirwo na fairo nguru fio no menye ngai ugatirire ndikariganirwo Daudi umenye ni oraganire arute mehia makuragana na agitharia na ni oikara tu maundu toru no ngai muthenya mwakiuga atiriri ni nyonete mundu ina ngoro yakwa thiini wake so andu angi makirora uri oreka hari ngoro ya ngai winayo yes actually they arora amarigiriria ma Daudi ndirona thani cia toririe ngai akigua tha no tugi wake kemoikorokera gerekera brother eno koguo no wega ningi gwicaria ona mwisho na marikiririo ma mundu ni ndigoteteirio na hanini by the way cio no iri mutifaru ese ni murugamo wakwa na ukiundu gothe ali hanu murugamo wake ni murugamo wakwa thank you. So God bless you so much. Na tafadhali ndio kurugamiriro ni Express Terrazzo Center, Express Terrazzo and Tile Center, keri gothia Terrazzo na Tairo guku Kenya, county cio the 47 gutiri handu matangioka o koroni ugufatara services ciao ona hidino na ngulie kwenda lipa mdogo mdogo hede ya December uko na offer nyingi na discounts oya namba ya thimu nigetho tuhurire 0798 333 0798 na tondu kuria andu makoretwo makihuranga muno ati baruthie ndutwiraga ku ni gwaku okay no theta ndamwira anyway gogo no ya we promote headquarter so 0798 ni tukoro na lipa mdogo mdogo na maundu mangi maingi muno magithiaga na mbere kuguo no wega wikorwo ni uraka mucie waku apartment kanitha handu hothe we haikira gwo Tairo na Terrazzo come over ni tukuhe services icio na tutikire hagia goro ni gurire horo igi safe box wikorwo ni ukwenda safe box tu ina sizes tofauti ni twikaga delivery na itikire goro any document urende korwo handu hatangiingira mai hatangihia na handu itangiiwo please talk to us 0798 008 008 nigukuheta ciigie kuria mwena wa Queen's Residence na ndakwira wega ati tutigitie andu eri thiini wa ofeo turaheanite ya kwehereria mundu 100 thiini wa category iria ithano turagwetete cia tumia tondu ne project ya tumia ti ya thuri mariponi irari othe no ino ne ya tumia thuri to Queen's Residence we have less than 30 plots remaining na no wega ingenda wingire kuo tondu Malindi ne kundu kwega muno by the way ria Malindi ko ria accommodative na project ino hutitie rami ire handu very prime muno tondu kuma Malindi town it's less than an hour kuma haria Hell's Kitchen it is 2 minutes shopping center ya Maraferio how 1 minute na ningi mai matheru ma tap thitima jirani Magarini technical irio hakuhe muno na project ino Magarini girls irio hau and so forth ni kundu gukurite muno ni kundu kurakura all social amenities irarita iria cia maliponi kugugenda kundu guku broti ya 50 by 100 trade ya thogora wa 300 cash 300 ma 15 installment na ni undu wa andu acio matigarite acio atumia turamahena 250 tukamehereria ngiri igana rimwe no ndigetie andu eri tu turari andu 10 nio turaheaga thiguku tutigetio eri ni twanyitana na tukae kuriganirwo any payment uratuma na kwa Maliland between now guthie nginya 24th of December ni uraheo 5% discount sawa sawa oya namba ya thimu nigetha witie mafu wigwatire broti makana igire haha na nigukuhe maundu maingi muno itangitariria haha megie project yo 0798 008 008
0798008008 nayo no kuhoro kenda safe na makiria mothe ngenda kuri na CEO Mr. Maina 0720203721. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Bye bye na ndukehere uta subscribe ite. Sawa sawa. Good. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.